Njamba ya Rũrĩrĩ aretĩte nginya atumia a kũrĩa Nyandarua na akamatumithĩria nguo ciao ici cia Agĩkũyũ cia brown cia atumia a Nyakĩnyua, na akamera mathiĩ TV-inĩ mauge atĩ angĩaga gũcokio CS atumia acio nĩ mekũruta nguo. Akorwo mũtikwenda matũrute nguo tũthiĩ tũtarĩ Moses Kuria aetherwo handũ, na akorwo nĩ marathiĩ mathiĩ othe gũtirĩ wandana wa mũgongo mathiĩ othe tukĩoerwo andũ aya nini. Hau auga ha mũico hena ki mũno, angĩkorwo nĩ marathiĩ mathiĩ othe. But now you have seen that already nĩ acoketie andũ nĩ CS 10 arĩa mararĩ ndundu-inĩ ĩyo ya ma-minister before. Already nĩ acoketie andũ 10 na ndirona gĩtũmi gĩake basi ũrĩa eyumĩririe akiuga atĩ I have dissolved my cabinet. Holy J, subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Ona gũkoragwo na andũ ma benefit na gũkorwo makĩnĩmwo CS, hena angĩ matana succeed gũkorwo me hau. Handshake Pro Max nĩguo ndĩrakwĩra mothe, ĩno nĩ handshake ĩmwe Pro Max, ĩmwe nene biũ, ĩmwe rĩu tiga ũguo. Rĩu hena andũ arĩa maraluzire, hena andũ arĩa of course marakorirwo on the losing side. No ũmwe nĩ MK, njamba ya Rũrĩrĩ. Ithuĩ twĩta njamba ya Rũrĩrĩ, twĩta andũ a Rũrĩrĩ tũrenda kuga ũũ ona twaga gũthurwo CS. Njamba ya Rũrĩrĩ aretĩte nginya atumia a kũrĩa Nyandarua na akamatumithĩria nguo ciao ici cia Agĩkũyũ cia brown cia atumia a Nyakĩnyua, na akamera mathiĩ TV-inĩ mauge atĩ angĩaga gũcokio CS atumia acio nĩ mekũruta nguo. We andũ marageria na njĩra ciothe kuona wĩra ũyũ wa thirikari. Angĩkorwo nginya Moses Kuria nĩ ekwĩra atumia kũrĩa Nyandarua mathiĩ kamera-inĩ mauge atĩ Moses Kuria angĩkaga gũcokio CS nĩ mekũruta nguo. Hamarĩtwa njĩtagwo Pierre Muthoni kana Mama Dan, na ithuĩ twĩ Nyakĩnyua Ndumo kuma Olkarau na kuma Nyandarua, na ithuĩ tũtirĩ akenu nĩ ũndũ wa njamba itũ ya Rũrĩrĩ Moses Kuria, tondũ mũthuri ũcio rĩrĩa ararĩ wĩra nĩ ararutĩte wĩra mwega mũno, nĩ aracokanĩrĩirie ciana citũ mĩbira. Nyandarua gũtirĩ njohi ĩranyuagwo kana bangi, andũ othe mararĩ mĩbira-inĩ na yuthi akamacokanĩrĩria, ona yuthi andũ maroyagwo mĩciĩ. Rĩu ningĩ president tũrakũria atĩ mũndũ ndangĩgũkĩrĩria ngari manayo ũcoke mũkomerie ngari. Twagũthaitha ithuĩ nĩ twĩ njamba ya Rũrĩrĩ nĩ ĩrutaga wĩra na nĩ ĩkwaragĩrĩria. Ithuĩ twagũthaitha twĩta atumia a Nyakĩnyua Ndumo tũcokerie Moses Kuria harĩa ararutaga wĩra, ũtũcokerie harĩa Moses Kuria ararutaga wĩra, nĩho tũrenda, tondũ nĩ njamba itũ ya Rũrĩrĩ. Akorwo mũtikwenda matũrute nguo tũthiĩ tũtarĩ Moses Kuria aetherwo handũ, na akorwo nĩ marathiĩ mathiĩ othe gũtirĩ wandana wa mũgongo mathiĩ othe tukĩoerwo andũ aya nini. Hau auga ha mũico hena ki mũno, angĩkorwo nĩ marathiĩ mathiĩ othe. But now you have seen that already nĩ acoketie andũ nĩ CS 10 arĩa mararĩ ndundu-inĩ ĩyo ya ma-minister before. Already nĩ acoketie andũ 10 na ndirona gĩtũmi gĩake basi ũrĩa eyumĩririe akiuga atĩ I have dissolved my cabinet. Angĩkorwo ũkũ-dissolve wabu ũcokie andũ 10 na Akenya nĩ maugĩte wega, we want the cabinet dissolved. Na ta ũguo nginya aracokia nginya andũ arĩa makoretwo raise a lot of reactions gũkũ online. Anyway, my last reaction to story ĩno ya CS, ngũmwĩkĩrĩra ka video gaka ka Njugush. Nimewasikia, tulieni, ndio najaribu kuwatafutia kwa cabinet. Tulieni, nasikia mnataka pudding mpya fresh, ati pudding imekuwa chachu. Sasa niko na okay, mlikuwa mnataka passion, hii ni passion yetu inakaa hivi. Then ni pudding vile iko. Then hapa tuko na orange, chungwa moja, hii ni poa. Wacha tutafute ingine imehali. Tuko na njoni hapa, njoni muone mbandi nini machungwa, tuko na hii. Najua haikuwa inakaa nikaa inataka kuwa kwa pudding, but kumbe ilikuwa inakaa. Who would have thought? Kumbe all along machungwa yote inataka kuwa kwa pudding. Alafu kuna hii ni zina Njugush, like
Jugush ararehe uhoro o uria uhana. Thirikari uyu niguo iratuika like nitugite tutirenda andu acio cabinet-ini no maracokio na tuga convince aya ni wega na aya nio twinao na aya nio megukorwo CS. What a country. Zinatoka Kakamega hizi. Zinatoka Kakamega na kuna hizi za Mombasa. Hii ni kama nitoka na hapo Mombasa. Nakaona kamepiga ni makeup kidogo lakini ndani ni kama hakuna. But tutajua. Mkiweka kwa pudding mtajua na exactly. Alafu sasa kuna wale shareholder yao wangoje matunda yao itakuja na wheelbarrow. But for now najua mlikuwa mnataka tubadilishe mandizi, mlikuwa mnasema inatereza sana. Mandizi ile tulikuwa tumeweka hii yetu ya yellow, but hii ndio iko. So hiyo itarudi just in case mtu anashindwa ni nini, hiyo itarudi, mtulie tu hivyo, hiyo itarudi. Alafu sasa kuna haka kengine. Najua haka mko mnataka kaona. Hata watalii watakapenda sana. Alafu sasa kuna ingine ilikuwa imefanya mkasirike kwa pudding, ate sijui nini. Ebu angalieni. Hata sasa tunakarusha kwa youth. Amusikasirike sana demandizi. Iko hivyo. Ya na naendelea kuwasikiza in this cabinet. Naendelea kuwasikiza kwa pudding yetu. Kama tafadhali hujajisikia hapa, zenyu mnaweza ngoja ama mkulange matomoko ama malenge. For now pudding iko hivyo. Nimewasikia nawasikia. For now pudding. Na hivyo kuko funda. Nimewasikia nawasikia. Ugo niguo president arageria gwika like literally that is what he is doing to the people of Kenya. Kenya marauga marenda akarehe na akamwira ugo niguo kuri na ugo niguo gugukorwo.